Motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Nyahururu na Nanyuki nĩ mambĩrĩirie gũcokereria o kahora gũkũ mũigana wa arĩa marathiĩ kũrigitwo na kũinũka ũkĩongerereka. Thutha wake gũcera thibitarĩ-inĩ ici igĩrĩ, ngavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩka marĩgĩtarĩ erũ kenda thutha wa kũbuta angĩ 61 arĩa matabanĩtie mũgomo kwa ihinda rĩa ciumia 3 na gũthararia motungata ma ũrigitani makĩenda kuongererwo mĩcara. So we expect into tomorrow, particularly because of weekend, we expect additional doctors who have been posted to report to this hospital. Nĩ twanjĩtie kuona arwaru magĩũka rĩu makĩongerereka, tũtingĩ compare na last week, nginya arĩa maroka kũheo huduma cia outpatient nĩ manjĩtie kuongerereka. Ona gũkĩrĩ ũguo, arwaru a gũkoma matirĩ marambia kwamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ ici igĩrĩ o ũndũ ũmwe na ya Rumuruti kuona marabatara marũa ma ndagĩtarĩ. Gavana orĩtie aikari a icigo ici kũgĩa na wetereri o nginya kaunti ĩhote kwandĩka marĩgĩtarĩ angĩ. You can yourself witness the normalcy is returning to the hospital. It's an unfortunate thing that we had a bit of disruption for nearly 3 weeks. Kahinda gaka no njuge twĩna mandagĩtarĩ 9 na twĩna specialist erĩ arĩa marĩkĩrĩ o kuo, a physician na surgeon. Kuma rĩrĩa mũgomo wa marĩgĩtarĩ wagũmĩire kaunti ĩno, arwaru makoretwo magĩetha ũrigitani kaunti-inĩ iria marigainie ta Nyĩrĩ na Meru. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.